maundu matiganite uria ungiambiriria biacara ciaku uria ungikorwo kana mathina maria ungikorwo ukigerera hindi iria urambiriria biacara na noho no tugukorwo na andu aria makiri biacara-ini magigitutariria maundu matiganite makigi biacara guku bururi-ini. Oho no tugukorwo tugikirora mathina maria ahuri biacara bururi-ini maragikorwo makigerera tugikorwo tugigithie na mbere na gugiteithania maundu-ini megi wonjoria guku bururi-ini na koguo ndugathi haraya ririkana no ukorwo ukiaraniria na njira no ukorwo ukiaraniria na ithui kuhitukira mitambo itu ya Facebook Wambui wa Macharia noho ukorwo ukiaraniria na ithui kuhitukira mitambo ya kana mutambo wa Muriuki wa Muchoki ukorwo gitutumira ndumiriri na nitugukorwo tugithoma guku kwa Inooro TV na tukiambiriria mohoro maitu ni ati arutwo aria marikite mathomo ma udagitari utuku wa umuthi marairenda wa ruhonge rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini makienda thirikari ikorwo igithikiriria kana thirikari ikorwo igiteithiriria kana igithikiriria makaya mao makumahe mawira magitetia thirikari ni gukorwo ati ndikinyanirie kiraniro kiria meraniire thutha wa ngirimiti iria meriga gwikiranira. Me, like you, was also very shocked by the images that we are seeing of doctors sleeping on the gate of the Ministry of Health in full blankets and with a little rain coming in. That picture alone should tell you that what we are doing is really not right. And as the Kenya Medical Association, we have over the years advocated for what we think is the solution to this human resources for health quagmire, which is a health service commission. If there was a health service commission, then the budgeting for interns would have been done. And there is always that story that a health service commission is Ministry of Health. It is not. A health service commission is an independent commission that would manage human resources for health. Tumesoma na tukasaidiwa na walimu wetu na serikali mzima imetumia pesa mingi sana kutu train. Ingawaje sasa wamesema ya kwamba barua haziwezi kutoka kwa sababu wajua pesa haipo na wanataka sasa kubadilisha ikue ile ambayo inafaa ambayo ni kama 1140 hivi. Sasa wanasema ni nusu ya hiyo. In fact wamekata na 93% ikafika 70,000. Hata hiyo 70,000 70,000 wanasema kwamba hiyo pia inaweza kuwa ama inaweza kosa kuwa, na hiyo ifai kwa sababu si hivyo ambavyo sheria inafaswa. Acio ni arutwo arigitani aria marikitie mathomo na aria makwambite kambi ja wa ruhonge rwa Ministry ya ugima wa mwiri magikenda mateta mao mathikiririo na makorwo magikiandikwo wira. Na riu tugithie na mbere, munene wa watho Justin Muturi augete thirikari ni ikireire kunyitanira na aria monanitie matanya ma ukuria wa miti matura-ini guteithiriria gukinyaniria itanya ria thirikari uhandi-ini wa miti bilioni 15 gwikinyiria mwaka wa 2032 aritie uhindi iria aranyitanire na mwingi kona baridi Kajiado ya ithwiro mihango-ini iyo uhandi wa miti. Mbeu njithi aria makoretwo mari muhari-ini wa mbere hari urumbuia wa miti no makiuria thirikari kuhingia kiraniro gia kugura miugurwa nathari-ini ciao iri ta njira imwe ya kumahura njeki. On nurseries, we get the nurseries but tunakosa watu wa kununua hizo miti. Kwa hivyo tutaomba kwamba serikali iweze kuweka into practice whatever they say. If we have those nurseries at each ward, at least when there's an event, they consider wale ambao localities wa pale waweze kuwauzia zile miti. Miti zisitoke kule nje kuja kupandwa within the localities ambao tunaishi. Vijana wengi wenye wako kwa hii kazi, wenye waliselektiwa, and wengi walikuwa kwa mihadarati, drugs and substances, but sasa wametoka. Sasa ni kazi wanafanya. And for sure tunasema asante sana kwa Bwana AG na ofisi yake kwa boost yenye wametupiga. Sasa hii at least tunaweza at least tuko na pesa at least
ya kujifaidi nayo. Tumeacha kuwa idlers home. The 500 that we have used to replant, the ones that have dried, have all been supplied to us by local community. This has been a very great collaboration between the state law office and Kenya Forest Service as well as the local community. The factory also helped us do part of the spot weeding in some of the areas. But as you can see, we've also supplied our 2 drums and we are doing piping to ensure that even when there are no rains, we will continue watering the trees. Tukiuma mwena ucio wa Kajiado tuthie kuria kaunti-ini ya Makueni kuria mwambunge kana MC mwamure bunge-ini ya kaunti niwe Albanas Wambua ni arekereirio thutha wa kwirikana aranyititwo migwate ni andu aria maraugaga ni maabitha a DCI kuri muthenya wa Juma. Akiaria na andikia mohoro MCA uyu augite andu aya mamunyitire na makimutunya thimu na kumutwara nginyagia kaunti-ini ya Taita Taveta kuria atiganirio. Speaker wa bunge ya Makueni ni atetetie thirikari kumana na kunyitwo migwate kwa MC uyu ona family yake itamenyithitio. Ni lipi ambayo polisi kuanzia jana juzi na siku zingine hapo wameweza kuchunguza, wamfikishe polisi, wamfikishe kotini aweze kushtakiwa kulingana na sheria. Hata rais alijipata makubwa sana wakati alikuwa anaongea na vijana kwa space. Kuulizwa hakuna abductions. Na hizi ni technical abductions ambao mtu anachukuliwa anazungushwa weekend mzima, ndio mnamtoa Jumatatu, mnafikisha kwa police station, ndio mfikishe kotini kwa sababu madai yale ni ya uongo. Na kama ni ukweli, mbona tusifuate katiba ya Kenya? Arwereri a ihoto cia umundo kaunti-ini ya Migori ni matetetie atongoria a kaunti yo ni kwagarara ihoto cio makiruta wira wao. Makiaria tauni-ini ya Migori maugite makoretwo makihuthira hinya wao uru na njira ya kumanyamaria kuhitukira maabitha a borithi. Mongereire ati atongoria ni maranyamaria aria mabangite mirurungano iria ikoretwo kuo na ni thutha wa arwereri eri a ihoto cia umundo gutharikirwo. Riu marenda uthuthuria na makinya make watho matashukio. We call upon the authorities in Migori County to come out clear and address the issue of the issue at hand, whereby human rights defenders have found themselves in bad hands, being harassed, being violated, and threatening even their life. But it's quite unfortunate that some leaders within Migori County are following up those who are spearheading, those young people, the Gen Zs who are spearheading a demonstration and attacking them. And the worst of it, attacking a human right defender. So we call upon those leaders to refrain from those bad acts, because the power belongs to us. And we urge young people from especially Kuria West, because we know the political leadership in Kuria West has a hand in this, and we condemn that strongly. To us as a team, it appeared so bad. And that is why we gathered here, and we are saying to the security of Keancha as a whole, please take action lawfully, because we cannot have people attacking human rights defenders and a woman rights defender, then it just goes unnoticed or no action is. Gikundi kimwe kia andu ethi ni kiambiriirie mutaratara wa guteithia andu aria matehotete matura-ini ma gicigo kia ubunge kia Naivasha. Gikundi giki kia Rotaract ni kiuritie andu ethi matigetikire kuhuthika ni ateti gutumura ngui guku bururi-ini indi makuruhania na maundu ma guteithia muingi matura-ini. Mwandiki witu wa mohoro Angige Wanyamu ni wotuhaririirie ripoti ino. Gikundi giki kiambiriirie na gucera ceceni-ini ino ya ciana ya Monica Memorial Development Center mwena wa Kabati Naivasha, kuria manyitanĩire na ciana ici na kumaruta mathomo ma gucora itemi-ini ria kumagacĩrithiria mathomo ma mutaratara wa CBC. Thĩinĩ wa CBC ni kuri art and craft, na ni very important tuonete mundu wina skills agĩuka na ithuĩ gũtũteithia ta arimũ nĩgetha tũhote ku implement ona rũciũ matũtiga. Kuringana na urugamiriri wa gikundi giki, mubango uyu wa gucerera aria mari matura-ini na kumateithia makoretwo makinyitanira na andu a wendi mwega. Tunyitanite na district ikoragwo United States, Arizona, na uria mekaga marogotaga indo icio United States kuri andu aria matiganite nacio
magaciĩkĩra container na magacirehe gũkũ, na nĩguo tũhote gũteithĩrĩria andũ arĩa marabatario nĩ indo icio. Na nĩ tuonete ũteithio mũnene mũno kuma rĩrĩa twambirie project ĩno mwaka wa 2018. Indo ici ona twamũkagĩra mabata maingĩ gũkĩra marĩa tũngĩhota gũteithia, koguo nĩ tũrahoya mũndũ ũngĩhota gũtũteithia atũteithie. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtugĩte arĩa marĩ na mawathe ma gũthiĩ na indo cia kũmateithĩrĩria gwĩtirithia. Nĩ tũkoragwo mũno na thĩna wa wheelchair na tũtihotaga rĩngĩ kwĩgũrĩra tondũ nĩ ũrakora wĩna majukumu maingĩ wĩ ta mũremavu. Tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ ona gũthiĩ kĩoro ndũngĩhota gũthiĩ kĩoro tondũ tarĩu ndingĩhota kuma haha wheelchair-inĩ ĩno hote gũthiĩ harĩa hangĩ nĩ tondũ wa mathĩna. Ndĩmũhũrange magũrũ gũkũ nyunero na ona ũrĩa ũngĩ taguo. Kĩrĩa ingiuga kũrĩ thirikari no ndĩmahoe na gĩtĩo matũteithĩrĩrie na wheelchair kana biba ciothe cia gũthiĩ, nĩ tondũ twĩtaware mabu nĩ tũkoragwo na thĩna mũno tondũ ũtarĩ na wheelchair ndũrĩ ũndũ ũngĩ, ona ũngĩheo ona ngiri icio maheanaga igĩrĩ itingĩgũteithia tondũ hau icio nĩ kĩndũ kĩnini, no wĩna wheelchair nĩ kũhota gũthiĩ mawĩra-inĩ maku. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Na thutha wa riboti ĩyo ya Annie Ngigĩ Wanyamũ, hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie tabarĩra-inĩ ĩno ya Uge Waku. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ na tũkwambĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ wa Mũchoki, twambe tũmenye ona ageni arĩa marĩ nao. Mũchoki, mwaro rĩu nĩ waku. Ngatho cia mwanya wa Mbui wa Macharia. Tũkĩanjĩrĩria harĩa nĩ tũtarĩirie mwĩrori witũ atĩ ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ biacara na andũ ethĩ. Gĩcunjĩ kĩrĩa tũrarongoreria nĩ gĩcunjĩ kĩa mũingĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Acio nĩ andũ ethĩ arĩa kaingĩ rĩrĩa maũndũ mathiĩ ũru kana magũkorwo makĩhingĩrio mabataro marĩa makoragwo namo mĩtũrĩre-inĩ, maũndũ marĩa mahanĩkaga nĩ ta mĩrũrũngano ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona Gen Z marĩ o gĩcunjĩ-inĩ kĩu makĩrũrũngana magĩtetia mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩona matekũhinga kana mategũkinyanĩrio nĩ thirikari. Ũndũ ũrĩa tũrarongoreria mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkĩro kĩnene nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara kana wonjorithia makoragwo marĩ nacio kana makĩenda kwanjĩrĩria na nginya mawĩra marĩ mawĩra ma ofici na marĩa twĩtaga marĩa makoragwo mwena wa informal sector. Na ageni arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arutani na andũ makoretwo makĩrũmbũyania na andũ ethĩ na ũrĩa makoretwo makĩanjĩrĩria biacara, moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra na to moritũ tu nĩ nginya mawega. Tũkũmenya mawega macio nĩ marĩkũ. Ũrĩa tũrigainie nake ha mwena wa ũrĩo nĩ Regina Kĩng'ori. Wa mbere nĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ wonjoria, ningĩ nĩ akoretwo akĩrũmbũyania na andũ ethĩ gũkorwo makĩanjĩrĩria biacara icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũcio ũngĩ egwĩtwo Japheth Kimani, karibuni sana. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ. Hihi twanjĩrĩrie nawe Regina, ũkoretwo ũkĩrũmbũyania na gũteithĩrĩria andũ ethĩ gũkorwo marĩ biacara-inĩ na njĩra ĩtariĩ atĩa? Okay. First nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũcera. Nĩ nduĩkĩte mũrata wa Inooro rĩu na nĩ ngenete nĩ ũhoro ũcio. Kenjuge wa mbere ũhoro wa andũ kũruta wĩra kana kũruta biacara cina umithio. Kĩu nĩkĩo passion, mũndũ aigaga passion kana purpose yakwa. Na nĩ ngoretwo ngĩrutithania wĩra na andũ a biacara makĩria ma mĩaka 10 na kuona biacara cia andũ igĩkũra. Koguo thĩinĩ wa gĩtiribũ kĩu gĩa tondũ ithuĩ tũruta wĩra wa gwĩka mathabu, gũthondekera andũ taxes, gũtũma matuĩke tax compliant. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩra nĩ ndahotire kuona atĩ rĩrĩa mũndũ endaga to give back to the society, nĩ ndonire line ĩrĩa njega ingĩhota nĩ gũteithia andũ mahote gũkũria biacara. Na nĩ twambirie na mentorship program ĩrĩa tũtũmaga andũ marute wĩra. Na thĩinĩ wa kũrora andũ ethĩ tondũ mostly hau niho tũteithagĩria andũ arĩa nini, nĩ kuona atĩ biacara iria irarutwo thaa ici rĩ nĩ biacara cirenda gĩthomo kĩingĩ na understanding nene. Na gũkorwo rĩrĩa mũndũ thukuru agĩthoma rĩ gũtirĩ handũ specifically mũndũ athoma akiuga atĩ mũthenya ũmwe rĩ ngaima thukuru thiĩ ngari biacara kana njĩke ona nona. Koguo rĩrĩa mũndũ ũcio araima kũrĩa nja
we agigoka kuruta wira ikoragwo last resort kwambia kuruta biashara na akiambia ugokora ni SME iragwa igokira umuthi arendia gia mai rucio arendia kindu kingi kogwo ukona ni mundu very frustrated kogwo riria ni ndarorire andu aria ndirarutira wira wa mathabu na ngona uria maramabanga mawira mao na uria marahota gukuria wira ngiona giki ni githomo kingi different ati mundu uria enda kuruta wira ri no thomithio na ahote kunyita kogwo tukoretwo tugithomithia andu anini na the women and the youth kuruta biashara na nituonete umithio possibly ni gwaria mo maundu makiria ma uguo ni tuguka kahinda gatari haya Bwana Kimani we nawe ukoretwo na training kana guteithiriria andu ayethi nigetha mamenye mundu ena riciria ria biashara amenye ekwanjiriria biashara riku ekwanjia iriku muko mugitabana githomo kiu na njira etariete thank you bwana Muchoki kunyita ugeni thiini wa Inoro tukoretwo tugika trainings iria ngoretwo ngihusika for the last 8 years na undu uria twacokire ku realize ni ati ni hakoragwo na gap nene hindi iria mundu oima thukuru githomo kiria gia either college kana gia diploma kana certificate and then washoka wa translate githomo kiu wathie thiini wa now in our areas ugakoraga hena gap kana maundu maya meri he handu mataratwarana na one of the things to realize there is a big gap ya uria andu ethi kiria mathoma thukuru na kiria marabatara gwika guku nja ukogwo ni twanjirie program of which riu niyo ya go train entrepreneurs no ndo wa mbere uria twikaga ni kwenda kumenya atiriri mundu uyu ri wiha ne idea we nayo tukamba hena process ira tukihuthagira ugakimenya atiriri no idea stage ni anjiriirie kindu neno na uyu nake biashara yake ni anjitie guthondeka mbeca tukeyuria atiriri twagirwo ni gutwarana nawe atia nginya ukinye biashara ati ni urathondeka mbeca na ni urahota commit obligation ciaku okone rent kana maundu maria mangi mothe ni urahota gwika maundu mau mothe so uguo niguo that program yanjiriirie na yanjiriirie kana ndatwikire involved na program yo ni gukorwo ati ona ni ndajagia biashara hindi iyo na ndiere na mundu wa kunyita guoko na hindi iria ndaingirire hau maundu magicenjia because program ino ikoragwo thondeketwo in a way that entrepreneurs macokanĩrĩire handũ hamwe makĩyũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ critical mũndũ wothe wa biashara kana mo youth agirwo nĩ gũkorwo akĩmenya na maũndũ mau marĩ maũndũ mana which is business processes number 2 ni sales and marketing number 3 ni kumenya ũhoro wa mathabu otoguo agweta nayo ĩngĩ nĩ human resource maũndũ mau mana mũndũ kwanjĩrĩria kumenyana namo kuma harĩa level ĩrĩa arĩ athia ambatirite uria biashara yake rathi gikuraga gathie githondeka structures biashara yake ni gutuika ya kugacira muyuthi kana mundu mwithi amenyaga ha akinya gikiro kiriku akamenya kana nie ndi wa wira wa kwandikwo kana biashara ingitua gucokia kiuria kiu no ndigicokirie kuringana na challenge iria nene muno to identify youth makoragwo nayo na challenge yo ni ya kwimenya nie ni ndiyuwi na tumiroraga na indo ithatu kindu kia mbere turoraga what is your passion yaku niki tondu mundu ne kwanjiriria biashara kana ungiona tuge no ende kwandikwo no taru no wanjiriria biashara umuthi ndunathondeka kindu wiki ya mbere wiki ya keri wiki ya gatatu mweri no wathira mweri ungiri niki gigakumotivate gucoka biashara-ini iyo na ndurathondeka kindu that is what is driving you iyo ne passion kindu gia keri ni wiyuwi ati ndina kiheo giki kana ndina skill ino na ndina ability ino wembe wimenye atiriri nie ndina kiheo giki ndina skill ino ndina this go leverage atia kiheo kiu kana skill iyo nigetha hote kwanjiriria kana gukorwo ndi haria njagirwo ni gukorwo ndi then number 3 ni opportunity iri kundinayo ya kuhuthira skills ciakwa na ability ciakwa na passion yakwa now when you understand that you gukorwo we in your purpose so kumanagia na hau ri ni ukuhota kumenya haria wagirwo ni gukorwo ri based na skill set ciaku
na base what you're passionate about na opportunities iria ciekuo ungihota go serve na skills na ability na passion. Yes. Bere arithiti mukiro uri ungikuri mutaramu witu ri ni agwetwo horo wigi passion na kindu kiria wendete gwika. No rimwe ni ukoraga atiriri passion yako kana kindu kiria nyendete gwika ri ti kindu acceptable thiini wa society. Kwa muhiano ndi mundu rumeri passion yako ni gutuma njuiri kurama njuiri Negua. Ni ete ndi mundu rumeri ringi ni thomete gakinya gikiro kia university no passion yako ni kuhura iratu na gutire mundu ungi ungihura kiratu kiu wega kungira. Negua. Gap yo ya between passion na society kana muciari kuona passion ndiraingirana etha kindu kiegega. Gap yo nginyitithania ate ni kiuria kiega na gwiciria mathomo maria tuthomithitio lita na aciari aitu ri matuthomithagia nigetha tukiandikwo wira twikire thuti na tugie na mawira mega which is there. No oria turathi society rathi gicenjagia ri aciari aitu ni metikirite actually riu ciana iria turarera ri agency aria turona magithiru riu ni tumahete opportunity ya kwiaria kugo niguo ngwenda no ko muciari ndangikorwo ringi akienda fiu ri no ni hari na opportunity yo hari muciari angiukira ni riri mundu wa university waiga arenda kuhura kiratu ri no ahingure duka andike andu ta 10 marakihura iratu tondu riu umenye mundu wina ino ni passion yake no passion ino no itamo ta biashara nene na hau niho riu githomo kirokira niho kuona riri mundu uria wa haria thiringi wa class 8 ri we no kuhura kiratu no mundu wa university uria wina passion ino ri ni kuhota kuhingura to stations actually by the way tariu Nairobi no andu aria meto stations twa kuhura iratu they make a lot of money kogo mwana uyu angihota go convince na ati maramwirorera maramwira sadrathiwe amere ndina nyamu ta ithano ndirahurithia iratu they will still accept. Koguo ni haria mundu uyu arahota kwiyaria na kuheana passion ino na undu ungi munena nene tondu riu that's what we are looking for riria turario horo wa guthondeka biashara. Tuko tugithi na mbere na ndereti no mukiro uyu wa studio no ririkana uko studio ningi twina mutaramu mundu gwitwo Samuel Wainanya ti mugeni ne ukorwo agiteithĩrĩrio nake guthathaũra iguru ria maundu megie biashara na andu ethe guku thiini wa bururi wa Kenya tugutwaraga matura-ini matiganite kahinda gatari haraya gutware kuri Wambui. Nĩ ngatho Muchoki na toguo wakorwo ukigani ati mwena uyu ungi wa studio turi na mutaramu wetagwo Samuel Wainaina ni mutaramu wa utonga guku bururi-ini na ti mugeni muno guku thiini wa studio ni tondu ni akoretwo agitirithania na ithuĩ thabari-ini ino ya guteithĩrĩria Kenya hari wonjoria guku bururi-ini. Karibu sana mundu gwitwo Wainaina na no igwa ndereti iria turarĩrĩria muthenya wa umuthi ni andu ethi na wonjoria ni tondu toria tukoretwo tukigani ati no nginya tuteithanie kwagirithia miturire itu. Gwiciria kana kiuria giakwa kia mbere ni turonire maundu uria maraikarite hau kabere kana ciumia ta ithatu guo hituku. Ungiuga ihinda-ini riri riera ria wonjoria rihana atia? Nĩ ngatho muno Wambui na ndageithia erori othe Inoro TV. Nĩ tuge mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ bũrũri-inĩ nĩ turonire ĩrarĩ mataũni ĩrarĩ 37 counties na mataũni marĩa manene na nĩ tũĩ biacara nyingĩ ikoragwo kĩrĩa mataũni-inĩ na nĩ ũndũ wa andũ gwĩtigĩra indo ciao gũthũkio mĩthenya ĩrĩa yothe yakoragwo ĩna maandamano biacara nyingĩ nĩ ciahingagwo actually kuria maundu mahiuhite muno ni tugeta Nairobi CBD na matauni maria mange Nyahururu Nyeri maundu maingi makoragwo CBD kana town center. Biashara thiku icio biashara itiahinguragwo koguo biashara ni ciaruzire kiria oro wa kwendia sales ciao ni ciathire thi koguo andu aingi ni njui marari na challenge nene muno ya kuriha mishara na kuriha rent na thitima na utilities na kuhingia mabatara mao tondu biashara itineka wega muno mweri urathirire mweri wa 6 na maundu na riu matire marahorera biu koguo riera ria biashara ritikoretwo ririega tondu biashara ni thurite wagagu
biashara ni yendete security biashara ni yendete certainty no ru mundu araigua he rucio kwina occupation operation occupation ru ukarigwo he farafara ni cia hingwo ndunahota gutwara indo ciaku thoko kana ndunahota gukinya thoko kagure indo ciaku koguo rĩera rĩa biashara ti rĩega tondu biashara nĩ yendete thayo na biashara nĩ yendete undu ũngĩhota kuga rũcio gũgaikara atĩa nĩgetha mũndũ ahote kwĩbanga no nyende kiuria Muchoki ekũrĩtie mũgeni wake na no nyende ũrĩ ta mũtaramu ũtwĩre Ndĩta Wambui ingĩmenya atĩ niĩ hinya wakwa ũrĩa mũingĩ mũno rĩ ũngĩkorwo harĩ kwĩyandĩka no ti kwandĩkwo ndetuge andũ aingĩ ona rĩrĩa twagĩthomaga rĩ tũgĩthoma kuma primary ũgĩthiĩ secondary ũgĩthiĩ university kana college aciari aingĩ hakuhĩ 99% karwĩmbo no kamwe na gatirĩ karacenjia tũngĩtua kwaria mabiũ gatirĩ karacenjia mũndũ eragwo mwana wakwa athoma na kĩo ũgatuĩka ndagĩtarĩ ũkanyita grade njega wanyita grade njega rĩ nĩ ũkandĩkwo wĩra mwega wandĩkwo wĩra mwega ũheo mbeca njega ucoke uhikanie mugie twana tutari tuingi na muikarage kundu kwega iyo niyo message ya motivate ciana guthoma na rwimbo ru that mantra ndiri yacenjia kwoguo ri kindu 99% ya mundu wothe urathie through the education system ri ndukahenio ni mundu gutire mundu uthomaga ati nigetha agathie jua kali mundu wothe athomaga nigetha akandikwo no riu na riu hau niho frustration kana andu mararakara muno muciari atumirire mbeca nyingi kana guardian guguthomithia nigetha ukandikwo nigetha nawe ukahota gwiteithia no mateithie no no warikia no graduate na diploma kana certificate kana degree no ukerwo thirikari ndirandikana taruta ithuĩ rĩrĩa twathomaga rĩ mũndũ oimaga ũguo etere marũa taruta niĩ ndarĩ na mawĩra matatũ ndarĩkia university rĩu nĩ gũcagũra ndacagũrire nĩ kũngwenda gũthiĩ kũruta wĩra nginya private sector taruta hĩndĩ itũ wonaga makambuni manene magĩũka university kũ-interview andũ maũndũ macio nĩ mathirire taruta tene waiguna mundu ureka ngirigaca umaga andikitwo mundu ureka veterinary medicine na ki mwalimu maumaga mandikitwo maundu macio ni macenjirie riu na maundu macio ni mararehe uria Michael Ige kugaga expectations na the reality ya the marketplace riu iyo ni irehaga frustration na twagirwo ni gwika atia twagiriirwo gucenjia motivation message tukuri ciana guciraga atia ona tutathiite hau hatwagiriirwo gwika atia ri ni wona rugano rwitu rwa mbere ruma rwa arutwo aria marikitie mathomo ma udagitari mambite kambeja wa ruhonge rwa ũgima wa mwiri makihinyiriria arutwo 1,500 maheo mweke ucio wa guthie thibitari aya ni anake aria turaririria kana ni andu ethĩ aria turaria uhoro wa mawira hihi gukorwo ati andu aya mena ni marakorwo na ihinda iritu ona kuona mawira ri undu ucio uratiga andu ethĩ ha uhoro-ini wigie kwandikwo kana kwiyandika gwiciria ndagitari ne njuge tiende accountant na thoma ndagitari mena thina ndagitari no haria union yao ri ni very organized ndenda gugutinia hanini mwiroreri wa Inoro TV nyambe gutware nyumba-ini ya micemanio ya KICC tuigue ndumiriri ya mutongoria wa bururi iri araheana ihinda-ini riri. And we have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya,
The other 100 will be representatives of all the other sectors, the religious community, civil society, professional groups, political parties. This forum will begin on Monday next week and end on Saturday next week. It will be a 6-day forum and will propose the way forward for the country. In the interest of making sure that we live within our means, all participants will bear their cost of attendance. This is the result of the consultations we've gone through this. Next week, the various stakeholders will be required to submit their representatives by Friday this week. Thank you very much. I will ask former PM to. Do I say I have nothing much more to add? But I'm happy to confirm that we have had consultations, and after extensive consultations, we have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today, so that a lasting solution can be found. Because of restrictions of resources or limitation of resources, we've agreed that everybody else will bear their cost of coming to this meeting. But we want it to be a really very engaging conversation on the way forward, so that we deal with fundamental issues that are affecting our society today. We know there are many, but they are actually solvable. Because you need to begin by identifying, secondly, coming up with the solutions to these problems. So we think that this forum will work and will help us to move forward. We want representatives from political parties, from religious groups, from the civil society, from working community, from the employers and professionals and intellectuals of our country, the youth particularly, because as I mentioned earlier on, youth actually the majority in our society today, and we want them to be properly heard. And then the several issues, some of them which have been mentioned already, the issue of unemployment, issues of corruption, the issues of ethnicity, debt in our country and debt servicing, and generally management of the economy are issues that we need to talk about. So we look forward to getting this process started. Thank you very much. Thank you. So I think we come out around it.
Kuu nĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kuria urona atongoria a ngathĩ itiganĩte makiuma na kĩgomano, na umwe wa maũndũ marĩa makorwo makĩarĩrĩrio nĩ atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũtabania kĩgomano kĩa anyiti itemi matiganĩte arĩa magũkorwo magĩteithĩrĩria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri. Ririkana ni ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ukoretwo ukĩgũmĩrwo nĩ mirurungano a Kenya magĩtetia maũndũ matiganĩte, na makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Mwĩroreri wa Inooro TV no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhanĩka tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku. Mũndũ gwĩtwo Wainaina, ĩyo yuma ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri, na nĩwaigua ũmwe wa maũndũ marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tondũ nĩ twĩrĩga kũigua Kenya kana mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio. Ũmwe wa maũndũ marĩa marakoragwo makĩrehe marũrũ maingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, na toguo tũkugaga hau kabere kũrĩ na andũ marauga kũrĩ na wagi wa mawĩra, no kũrĩ nao marauga ũhoro wĩgiĩ a Kenya kana andũ ethĩ gũkorwo matekũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mawĩra, kana hihi gwĩtũma. Ũndũ ũrĩa marauga nĩ gwĩtũma, na nĩ ũhoro wĩgiĩ gũgĩkorwo nao magĩgĩetha ũhoro wĩgiĩ no korwo no kwambĩrĩria kawĩra. Na nĩho ngũkũragia ndĩta Mũkenya batiĩ kũmenya atĩ niĩ ndĩta Wambui no nyingĩre ũhoro wĩgiĩ wonjoria-inĩ kana kũhũra biacara na ĩkorwo ĩkĩgacĩra. Gwĩciria ma colleges nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩ-prepare arutwo atĩ ona mũndũ athoma to mũndũ wothe akahota kuona wĩra wa ofici, na nĩyo tugaga expectations management. Ũkoragwo atĩ psychologically na mentally nĩ ũreharĩria atĩ warĩkia gũthoma kĩrĩa ũrathomera rĩ, wahota gũkaga wĩra ũkoniĩ kĩu ũrathomera. Angĩkorwo tondũ tũrauga ĩyo nĩyo kaingĩ ĩkoragwo option number 1 kana plan A, nayo plan A ĩngĩbĩrwo rĩ, plan B nayo ĩhana atĩa. Rĩu ciana citũ ikaprepeagwo nĩ ũndũ wa plan B. Na nĩ ũguo mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo andũ marauga nĩ mateithagia andũ kwĩprepare. Rĩrĩa wamenya ĩno nĩyo reality atĩ ndũkona wĩra wa gũtũraga wĩna skati njega na kana thuti na tairi, plan B rĩ, space yo ya plan B nayo ĩhana atĩa. Na maũndũ marĩa tugaga biacara rĩ, biacara nĩ kaũndũ karĩa gothe mũndũ ekaga getĩkĩrĩtio nĩ watho, karĩa gakoragwo gakĩnina thĩna fulani ata profit. Rĩu mũndũ agakoragwo eharĩirie ngĩtonya space yo ya kwĩyandĩka rĩ kana kwanjĩrĩria biacara rĩ, mũndũ anjagĩrĩria ha. Rĩu koguo mũndũ eyũragia nĩ mathĩna marĩkũ me community-inĩ, tondũ biacara nĩ ya gũsolve. Biacara yothe ĩkoragwo ĩgĩsolve thĩna. Rĩu nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio wĩ community-inĩ yanyu? Tarĩu niĩ nyumĩte Nyandarua Kipipiri constituency, itũra rĩa Rĩrĩcua. Ũtaneciria gũka Nairobi rĩ, nĩ harĩ thĩna wĩ community-inĩ ya gwitũ ingĩgeria gũsolve na gĩthomo hihi kĩrĩa ndathomeire kana kĩũndũ kĩrĩa nyendete mũno. Tondũ maũndũ marĩa mũndũ athomeire to mũhaka marirĩti na passion ya mũndũ. Aca. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio wa identify rĩ, wanjĩrĩria hanini, na nĩho aciari magĩũkagĩra kana guardian, ũngĩhũra mwana waku njeki atĩa kaũndũ kau arenda gwĩka. Koguo andũ makĩũria biacara nyingĩ rĩ, nĩ kũrĩ na mĩeke cia kwanjĩrĩria biacara. Anja nĩ tondũ mũndũ eyũragia as long as kwĩna mathĩna in the society, so long as there are problems, then there is an opportunity to solve those problems at a profit. Nayo nĩguo kwanjĩrĩria biacara. No rĩu thĩna witũ nĩ that preparedness ya meciria, atĩ kũnjĩra thomeire medicine, taru andũ acio tũrona marenda intern, na no amenya taru heana example ya accountant. Niĩ ndekire BCom accounting option,
no ndingĩtuĩka an accountant kana njĩkĩre andũ mathabu ũguo madam ũrĩa kugaga itarĩkĩtie gwĩka CPA na nduĩke nĩ ndaregister gũtuĩka an accountant. Nao madagĩtarĩ maya maroiga atĩa wa graduate from a medical school ndũngĩtuĩka ũheo license ya kwanjĩrĩria ga clinic gaku wĩyandĩke utambĩte gũthiĩ through internship. Na nĩkĩo arutwo acio university mena thĩna tondũ ũtarĩkĩtie internship ndũngĩ license gũtuĩka a general practitioner. Na wauma university wĩkĩte engineering ndũngĩtũmĩra nginya title engineer wa Mbui utambĩte kũgerera the engineering registration board. Rĩu na hau nĩho niĩ ngĩtĩkanĩria na andũ anyinyi atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩfacilitate ũndũ ũcio tondũ mũndũ ũtuĩra arenda permanent ndũkĩfacilitate internship ya mwaka ũmwe nĩgetha atuĩke ndagĩtarĩ ahote kũiga clinic yake. Ongorwo nĩ engineer ndũkĩfacilitate internship nĩgetha andũ a mũndũ agĩtuĩke a registered engineer nĩgetha ũheo practicing certificate wanjĩrĩrie kũdesignĩra andũ tũnyũmba na accountants na maũndũ marĩa mangĩ. Kwoguo one thing youth ĩtĩkĩre atĩ the responsibility ya thirikari na thirikari yothe to Kenya the responsibility ya thirikari ko provide jobs asha wĩra wa thirikari ciothe thĩinĩ wa thĩ nĩ ko facilitate. Kĩũria kĩrĩa ũnjũririe kĩa mbere rĩera rĩa biacara rĩhana atĩa rĩera rĩa thirikari nĩ facilitate ũndũ atĩ mũndũ auma eka plumbing nĩ kuhota kuheo certificate icio na ihenya na no anjĩrĩrie na county kana andũ arĩa maraicensaga andũ arĩa maheagwo trade certificate trade certificate kaũndũ kau nĩ kahũthũ. Rĩu koguo thirikari ĩtuĩke facilitator no rĩu Wambui kĩrĩa wonaga kwĩ mahinga maingĩ ma corruption atĩ ndakwĩra mũngĩkanjĩrĩria ũngĩtuĩka nĩ ũkwenda kũiga a pharmacy ona ngani raithi kuo it is easier to get a miracle ya gũcenjia maĩ yani rumige ona nayo ina thina if we are able to deal with the corruption mihigeo ya biashara then youth ndirenda thirikari mandĩke make it easier for me to start a business. Taru Wambui ũreciria taru ithe kwĩra ndĩ wa Nyandarua ũkũrie waru tondũ no ayo kaĩka kamwe nĩ mũciari atĩ niĩ ndĩrekire diploma in agriculture nĩ nyendete ũrĩmi nĩ warĩma ĩka ĩmwe ya sagi niĩ last year ndetuĩte mũjuaji ngĩkũria waru ndigithomete ũhoro waru ndiragũra mbegũ njega na kĩ na nĩ njũĩ watho atĩ ikũnia nĩ 50 kilos rĩrĩa ndagethire waru ciakwa ngiuga itikuoha ũrĩa ciohagwo broka nĩ ũrĩa cianjĩrire we unajifanya umesoma tutaona mahali utapeleka rĩrĩa ndanire thikũ ithano ngĩona waru ciakwa nĩ igũthũka ona gĩthomo gĩakwa na kũmenya rights ciakwa I had to toe the line rĩu barriers icio nĩcio tũrauga cieherio. Nĩ ngatho kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri wa Inooro TV twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri Wambogo tũigue kũu onjoria marauga atĩa rĩera rĩa hũri biacara rĩhana atĩa. Mbogo kana Theuri ũngĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro-inĩ waku? Thengi muno Wambui wa Macharia na toguo akorwo gitarithia rĩera rĩa biacara no rĩragĩthiĩ na mbere thengi wa maũndũ marĩa makoretwo ku bũrũri-inĩ megiĩ gũkorwo atĩ biacara nyingĩ nĩ irakorwo kana ikĩritũhĩrwo nĩ moritũ makĩria rĩrĩa mbeũ njĩthĩ marakorwo makĩambĩrĩria biacara nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ gũtirĩ na wagi kana kũrĩ na wagi wa kĩgĩna maũndũ megiĩ license iria mbeũ njĩthĩ marakorwo kana license iria thirikari cia kaunti irakorwo igĩtia rĩrĩa mbeũ njĩthĩ marakorwo makĩambĩrĩria biacara na hoguo ndina muhuri wa biacara gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Grogon gũkũ nĩ icigĩrĩra-inĩ cia Nyĩrĩ town no nyende akĩgwete na hihi akĩnjĩre nĩ biacara ĩrĩkũ akoragwo akĩruta na hihi rĩrĩa akĩambĩrĩria biacara ĩno nĩ moritũ marĩkũ ageragĩra rĩrĩa aragĩthiĩ na mbere na kana arakĩambĩrĩria biacara ĩno yake?
Kwa marĩtwa njĩtagwo Anthony Maina wa Cira, rutagira wĩra mwena ũyũ wa Grogoni. Biacara tukĩanjia koragwo ĩrĩ difficult mũno tondũ wa in top of capital. Tondũ ũkĩanjia ũhoro wa ta biacara kũrĩ indo gũbataragwo dryer, sinks, thitima, indo icio ciothe nĩ mbeca na bado nĩ ũrabatarwo license. Koguo nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra most of the time mũndũ apotekaga wambe wandĩkwo nĩ mũndũ, nĩgetha wambe wĩcokanĩrĩrie hanini uthio kiona kani o ũrĩa ũrarutĩra mũndũ wĩra ũkagũraga indo ici hanini ũgĩcigaga kando nĩgetha rĩrĩa ũgũcoka wona kĩrĩa wethe handũ suitable na ũtaithũ no twarutĩra Grogoni tondũ ndingĩhota ku afford gũingĩra town no in future no mũndũ no agĩbangaga ekete agakĩkuhĩria andũ mũingĩ wa andũ harĩa ũrĩ no so far mũndũ ambaga kũnyitĩra harĩa arĩ ugachoose handũ at least hatarĩ na mbeca cia igũrũ ũguo mũno ũkageria gũ convince customer ciaku cigerio kũingĩra o hau marona o hahiana ũguo ũkageria kũmũkanũve metĩkĩre ũkamba gwĩka atĩa nĩgetha onayo ũgakorwo ũkĩhota gwĩka atĩa kwĩ bango hanini tondũ ona ndĩ haha ona ngĩbangaga bado tũrĩ ona ciana tũrarera ona kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩnini ũranyita haha kũrĩ handũ hangĩ ũrakorwo ũgĩka atĩa ũgĩtwara no hatikoragwo he raithi ũguo hatarĩ na mũndũ ũrakũnyitĩrĩra kana ũtarĩ na mũndũ wĩtarĩ na backup ya mũndũ ĩkoragwo ĩrĩ nditi mũno na ndona wĩra ũyũ waku nĩ wa salon na gũthondeka kana wa na makĩria nĩ wothaka hihi mũndũ mwanake munini ũrambĩrĩria biacara na kana mũirĩtu munini ũrambĩrĩria biacara atarĩ na mbeca nyingĩ hihi nĩkĩ kĩrabatarania nĩgetha akorwo akĩambĩrĩria biacara ta ĩno kĩndũ gĩothe gĩkĩanjia biacara yothe nĩ capital koguo mwanake munini harĩa angĩkorwo na angĩkorwo no anga ahotete gũthomithio nĩ mũciari we athomere ũhoro ta ũyũ wa njuĩrĩ oko mũciari wake ndaramũnyita mbaru na ndarahota kũmũsupport kũmũgũrĩra equipments na kũmũthera handũ ha wĩra ingĩmwĩra nake ambe athiĩ harĩa arĩa mamĩkĩte ambe athiĩ andĩkwo wĩra ha nĩgetha anjie nake gwĩka atĩa gwĩcokanĩrĩria nĩgetha ona okorwo nĩ handũ hake hanini ageka atĩa akagĩa no nĩ hinya thaa ici tondũ okorwo nĩ ta loans iria loans ona iria ũngĩheo amount nĩ mũndũ mũnini tondũ thia depending na kĩrĩa ũra save account no ũkorwo hena nditi mũno kwanjia wĩra o rĩmwe ũguo koguo most no wambire kwandĩkwo na mũndũ na kuna biacara ĩno ya mũthuri ndakoragwo akĩruta arĩ wika nĩngũkũgenĩria na umwe wa arĩa makoragwo makĩruta wĩra nake na nĩ wa mwanya amu nĩ akoragwo na wathe wa gũkorwo ndangĩhota gũkorwo akĩaranĩria na kana akĩaria na arĩ na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩmũtaũrĩra na njĩra ya ciĩko na no nyende agĩtarĩrie ũhoro wĩgiĩ biacara ũruti wa biacara ũkoretwo ũhana atĩa gũkũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ kana biacara ĩrĩa akoretwo akĩruta. Okay, thengio mũno nĩ kũnjĩta njĩtagwo Caroline Nyambura na niĩ ndigwaga ndĩ deaf na niĩ nĩngoragwo na biacara gũkũ Nyĩrĩ taũni na ndikoragwo ndĩ wiki tũkoragwo tuna deaf kadha tũkoragwo tuna biacara harĩa barabara ya Gakere niĩ biacara yakwa ĩkoragwo harĩa Kangemi hau nĩho ndanjia kwendia nguo iratũ indo ta icio gũtuma maburana indo tofauti ta ũguo hau nĩho ndaciendagia arabu rĩu gĩkorwo na challenge ya kũrĩhaga rent tondũ customers matiokaga ko ndarĩ na challenge ya rent gĩtigana hau Kangemi nĩũndũ wa challenge ya rent tondũ ningĩ customers matiokaga na hau ndarĩ mokaga tuge ũmwe kana makaga gũka biũ ngĩamba gũtigana nayo ngĩgeria kũrutĩra wĩra wakwa mũciĩ arabu ngĩjoin mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Rehab wa Irĩma ngĩmũjoin hau gũkũ taũni hau nĩho tũkoragwo nake twendagia thoko ya Gakere na kona nduka tukendia nguo indo tofauti rĩu nĩwe ndajoinire tũtaga wĩra nake na tũgatuma tukendia tukendia kuona customers na hihi nĩ moritũ marĩkũ akoretwo akĩgerera wĩra-inĩ ũyũ wa gũtuma nguo. Okay, challenges that tukoragwo nacio
tuga indo ta keta teme tukogea uthi wa gutuma rimwe not the tugwa tone maybe ne bei ne yogereirwo muno so ikabidi twethe kwa tukura shire cheap that is maybe how new challenge koragwo ho after the deaf to face the challenges share communication to maybe together to access tadirikari wa fishadirikari re into saga challenges taishio to maybe kana kwa kwenda mushman tukamenya if you're late ate mushman atakwenda mushemanio so among the challenges maybe communication cannot like any as the deaf people to a disadvantage to taking your information on time na to miss out a lot he kurodo makrogo makana akoretwa kinyitirwo ni thirikari nigetha gutigirira biacara yake ni akoregithia na mbere. Okay, na thirikari okay how challenges maybe to support ni rere thirikari tamara to ignoring some of these things to together oteithio directly maybe not the official thirikari atukaga interpreter ku wafishini ukaga interpreter ukakoruna a challenge of communication to train interpreter maybe we need a certain service ko wafishini ukaga interpreter kana to tadivitare ine mainly government places which any what interpreter so it becomes a challenge to us as the deaf na hili ya customer okare ni maundu mariko makoragwo makiranĩria na customer na hi ni morito mariko makoretwo makigerera rĩrĩa maracemania na customer. Okay, na tukataka meho challenges ito mainly again communication to the deaf au biashara ina kaba kuligoto kwa yanake ati atukwirana ate nakana daraigwa agakwa magathi to the next person utoka lose customers one no communication to do tiga definitely game kama saruni ne thoko ine kodo kwegethia all over but challenge the main one ni communication ya deaf na customers hi ni ata mangenda thirikari emanyitirire makiria ohoro wigie kwagirithia biacara na rĩera rĩa biacara. Okay, negeda thirikari to support mainly as the deaf people matter like maybe benefits that you can get from the government yani yeah make sure definitely arore biashara ine because again the challenges we face niko gaginya kwa kunya what the government is doing to train interpreters so that maybe in such policies might make sure interpreters meho because that's a challenge that we mainly face na deaf enough ni information ekinyera deaf or the kore what the mari ona mari machine magito mawira mao mamenya kwena opportunities then that can only be done when there's an interpreter. Thengio muno no makĩiguĩra kuma andũ magĩtiganĩte arĩa makĩrĩ na ũhoti na arĩa marĩ na matarĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩaranĩria na ithuĩ na makorwo magĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ moritũ marĩa marakorwo makĩgerera rĩrĩa makĩruta biacara na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Ngĩcokia Morogoro studio ngĩtwo Thĩũri wa Mbogo. Nĩ ngatho muno Thĩũri wa Mbogo uri mwena ucio wa Nyĩrĩ na mauno mamwe ma makaya ma onjoria mwena ucio na makiria muno aria makiri na wathe tugukorwo tugikiria oro hanini no thutha wa ndagika itari coho ni tugukorwo tugicokereria na mwena uri wa mucoki tuigue mekuga atia uhoro wigi wonjoria na makiria muno uri urahutia andu mari na wathe. School holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's
Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororenge tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest itoneo ethi muno in the market. Na ilo vitue Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarire murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini. Ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate. Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Sona ndegũikara gũkũ ona ndegũikara bũrũri-inĩ nĩguo no ugire nĩ arathiĩ mũrĩmo ũyũ gũtirĩ handũ athiĩte handũ ha gũthiĩ egũka mũciĩ kwa Ruthura gũikara kuo. Itocokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Twakorwo tũkĩũngania mawoni kuma kaunti-inĩ itiganĩte. Mbere ya tũikĩirie tuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na mwonjori ũcio arĩ hamwe na mũruti wake wa wĩra nĩ magweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo capital. Agani arĩa twĩnao mwena ũyũ nĩmegũkorwo magĩtũtarĩria nĩ ũmwe wa mũhĩnga ũrĩa mũnene mũno Regina andũ ethĩ makoretwo makĩgweta. Mũhĩnga ũyũ ũngĩrũgwo na njĩra ĩtariĩ atĩa? Capital ni very important riria mundu araruta wira na especially ukiambia ni wendaga mbeca icio na nĩ gũkorwo na njĩra nyingĩ ũngĩhota gwetha mbeca ici ta mũndũ mũnini rĩ no ũteithio nĩ aciari no ũteithio nĩ friends nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ no capital first of all utanoka ha capital no mũhaka wambe ũmenye ũrenda gwĩka atĩa wa identify wĩra ũrĩa ũrenda kũruta rĩ no wambie small andũ aitũ nini matiũĩ ũguo wa kwambia small angĩkorwo nĩ kambuni ĩrĩa arenda ahingũre kĩwabici kĩnene arĩhe rent nyingĩ yani arenda big koguo no mũhaka mũndũ aya ambe etĩkĩre atĩ no nyambie small tarĩu niĩ twarora skill mentorship the skill up mentorship program ĩrĩa twĩkaga rĩ skills iria tũthomithanagia rĩ tũthomithanagia skills atĩ mũndũ no ambie wĩra na 5,000
hingo ni guthondeka yogurt, guthondeka thabuni, tuka manufacturing sector, guthondeka shoe polish, hair conditioners, lotions, ngiri 5 na ngiri 5 ri ni tukoragwo twandikite ati product ino guthondeka tariu yogurt ri rita ta 5 kana 10 ri ukuhuthira iria rigana atia kindu giothe na profit margin ihano. Kogwo mundu ucio na idea ati no nyambie small. Kogwo capital is in the mind of the person who is doing the business. Hakiri-ini cia mundu uyu. Kogwo mundu uyu angietikira kwambia hanini ri no athie athondekete hanini. First of all, riria turoka kwari uhoro wa bengi na bengi gukuhe mbeca, yenda kuona flow. Kogwo ndungithie na ki idea uguthe uge bengi ndina ki idea giki ati ndiragithondeka matingitikira. Kogwo marenda kuona flow yo. Kogwo riria wambia haria uge ndambirie na lita 5, riu tha ici ndina lita 100 ndina thoko eno. Yani makona progress ginya hingo megukuhe mbeca wega muno comfortably. Kogwo mundu munini uri urambia wira ri identify ni wira uri kwarambia arenda ri na mbeca iria arenda ri ni etikire kwambia small. Athio kurite na ni kuri mawira matendaga mbeca. Capital tuga ni wira toyo ndiraruta wira wa gwikira andu mathabu, wira wa consultancy. It needs you get a brochure na hata ku articulate ra mundu uri urenda gwika. Taru angikondiroka hari we na ndenda gukuhe services ya human resource, guteithirie gukwandikira andu, gwikire training, gwiki ati I don't need in capital ndenda onoko ndire na bus fare handu ingithie maguru ni nguthie ona. Kogwo mundu uyu ri wira uria ndenda kuruta ri ni ekuhota ku identify capital ekwenda na netikire kwambia small. Mutaramu witu mwena uria ungi ni kugwetete horo wigie kwanjia biashara iria ya gusolve thina kari kuo in society. Ukianjia biashara icio wagweta horo wa yogurt na biashara icio ingi nyingire nigetha ukorwo wi different kuma nie ndirahura biashara oro iyo ri ni muko mukimathomithia uria differentiate nigetha akorwo ari iguru ria yangi nigetha biashara yake ndigakiharagane kana age andu akwenderia to ndari na kaundu keru ararehera aguri niguo ni tumathomithagia na wa mbere ri tugaga atiriri product yaku nawe ri ni unique. Taru ni no ngoro ni ndirekira andu mathabu next door he ungi urekira andu mathabu no cio ngi kogwo ri ni kuri maundu maingi ma identifyaga uniqueness ya person, not just the product iri urarehe haria. Ni kuri customer service, ni kuri uria waragiria customer ku, ni kuri maundu maingi no hoka he product development ugo ne tumitaga ni tukoragwo na incubation program ate mundu uyu wona riria athoma skills identify ate undu uyu niguo ndirenda gwikari ni hakona incubation program na incubation ino program ni yo ika product development. Ongirora institutions ya thirikari ta Kildi ni mekaga product development ni yogurt ureke urenda ni mahota gukwira yogurt ino no imekire flavor no different, no me package differently, no thondeke giki na giki na giki. Kogwo ni hari ungihota ku identify product yaku ni the same product but you may identify differently. To the supermarket ri ugithie kugura kindu tuge ona ni maguta ma kuria uthi ugakora kiru kihana uguo mithemba meigi muno no ni uguthie we uthure niki kiu kiratuma uthure maya na ti maya. Kogwo riu kiu ni githomo kingi kiga iguru na biashara iria turaruta tha ici ri ti biashara ati mundu okeraga ku ni yogati reke turuge aca. Biashara iria turaruta tha ici ni biashara irenda githomo kiga iguru na ni horora uthie ugakora atiriri ona mundu no akorwo andikitwo biashara ni manager arutete miaka 10 miaka 15 ni atigana na wira ucio igatirire ke nyambie biashara ambie entrepreneurship mwaka umwe miaka iriri ukamurema no ukamurema yet kuria wira-ini aramanager biashara nene muno. Kogwo githomo gia mundu uyu kuhota gukuria biashara nini yuke kurite ni githomo kingi kiingi. Kogwo mundu uyu urenda guthie taru ugo my friend egire uhoro wa processes human resource gwika mathabu githomo kiu no muhaka mundu athome netikire ate biashara ino nigetha ndimikurie irugameri he kaundu kangi differently. Kogwo gika product development ni ndirahota gucoka guthoma customer service, thome maundu mangi nigetha riria ndirathi ona presentability ya mundu
nigetha ngihota guthi kwendia product yakwa ri ndirendia kindu mundu andora uguo ri ona ni aretekia product ino yogurt ino uguo ndamuhe na kanua ati uria njega andora uguo ni aretekia ni arona ati product iyo ni njega uguo thengi muno bona Kimani umwe wa maundu maria makoretwo makigumira andu ethi na ni kaundu thirikari ikoretwo ikigeria gutindikiriria andu aria marageria andu ethi makoretwo makigeria kumariria no gatiri karanyita bina muno makirigia gicigo-ini gitu kia Mount Kenya ni andu ethi anini kwa kuhimbiria kothi ici cia moko ugakora mawira meku ma kothi ici cia moko no ti andu aingi moereire mieke ino niki tungika nigetha makoma makihimbiria mieke ino tondu kuu nikuo mawira mari tondu ucio ni wira wi moko ni kaundu urekaga kuoneka no kona mbeca ciaku thank you ungijitikiria nyitere jina baru ha capital hutie hanini no nyende kuongerera atiriri capital ni kindu gia bata muno no uguo roiga uhoro wa kwanjia small ungithie riu kurora kwanjiriria haria small kiuria kiria kinene muno twagirwo ni kwiyuria na turagia andu aria turarutithania wira nao andu etheri ni atiriri how small is small tondu riu ri taru for instance na yana example ya biashara iyo tara need capital taru tuge mo yuthi arenda gukorwo agithondeka kindu ta website exactly urafatara ki nigetha wenderie customer waku wa mbere iyo niyo capital ire wagirwo gukorwo gietha koguo ndwagirwo gukorwo ati ugietha ki office kinene uguo iga na capital ti kuga ati ni mbeca tu farifari mbeca farifari niki exactly urafatara nigetha wenderie mundu uriko mundu umwe so korwo ni website urafatara tu internet na wena laptop wanyigia na internet na wagia na laptop we wira so already that is capital andu aria marendi indo online arafatara kumenya kindu giki kiendagio ni ng'ania mbeca cigana ona na ndina thimu ndakihura mbica ri njikire mitandao-ini ri customer ige ndirenda kile ndirenda piece igire nguthie ngire ndware capital ni ki hau as long as we na thimu kukiuria kinene gikoragwo atiriri niki exactly urafatara nigetha you make your first sale that is the capital that you need kwe mundu ungi ena resources mucie no ndoi wenda kwanjia bakery kwanyi kwina oven ona no mundu agekira business plan agekira office agekira biasi ya bakery haria I mean cia oven haria na no ahuthire oven mucie na no ahuthire mucie agekira nginya nduthi cia delivery na maundu mau mothe na nduthi ndurabatara ri gukihũthĩra ũguo so koguo kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ exactly ũrabatara you make your first sale hau niho mwanjĩrĩrio wa capital na hau niho discussion yo rĩu ĩthiĩ gĩkĩanjagĩrĩria atĩ ndĩrabatara gĩkĩ na no cumulatively this is the capital I need koguo rĩu hau nĩ ngwendaga nyongerere tondũ no habata njoke he andu anini one of the reason kiria kiratuma morire mawira maya na bemwe ni undu wa influence uragora taruo muthi ukona mundu arakwira areka forex agathie gakionania ngari tahana kana huritwo mbica ngari ni mtandao-ini uguo nani muthi ndenda gwika atia ndrenda kurora kiria areka nigetha njike uguo because tomato generation we are more like an instant kind of a generation urenda tha ici ni ta instant shower waihinya mbeca cia naihenya uguo niguo turenda no riu arora mwona uria ungi uko ndenda gutuika mekanika niguthie handu garage njikare na mundu afundithie ingigatuika competent it will take me it will take me 2 years kana miaka 3 but riu haria ri uko ndenda gutuika tiktoker ri ndirabatara ki o kamera jethe ga content njike kaundu uguo ona njike kiundu kiega kana kiundu kiuguruki that flow then go hana ta deke ndewira but haria ni hara take time but patient area eventually it pays off tondu andu ingi moreire muno magitiga mawira mariko mawira taru ma kuhaka rangi fundi wa rangi tha ici kuhaka go paint arehagwo 800 muthenya mutarire thiku 25 muduzira musara wa mbeca cigana haya na agithie kio nyumba ethe mafundi 3 amene ngumuriha 500 o muthenya arihie mwene nyumba 800
ohe mundu athondeke ciringi ciake 300 mau ni 900 na ciake 1,800 mundu ucio athondeka mbeca cigana muthenya umwe ni ahure nyumba yo ni ahure mieri 3 ni ethe site ingi eke the same thing mawira maya mena ke mawira maya mena mbeca no andu matiramona tha ici plumber it is the same thing fundi wa mahiga tha ici ararihwo 1,800 ke muthenya ora maita na thiko 30 mundu ucio na 40,000 na mbeca citire na ke itire na tax haya woka mundu andikwo customer service andikwo ta clerk eguthondeka mbeca cigana na mundu ucio fare yake umutarire hau umutarire raji ciake tondu akiri up market koguo raji arikiria kuma 200 300 irio cia mafundi kuria agrogoni na kuria informal sector ni ciringi 80 irio njega haya mundu amwikira mathabu acoke arutwo pay arutwo NSSF arutwo deductions icio ciothe arinuka na 15,000 haria fundi ciake ni 40 mwizo wa mweri jihuru so riu arora na andu ane marathi magithiaga na technology onao rutaruo na andu aya marahaka rangi nowadays atiakaga uria mahakaga tene na makoya ati kaburaci agatinda akihaka hau ugakora okorwo ni ruthingo kuhura sandpaper marathi makagura machine igoke kahura sandpaper ruthingo rugima okorwo ni ku mix rangi ti mix agoda na moko na meti ora ndoci ya hiyo uguo kwina machine so ona marathi mathiete na ke mathiete nginya na technology koguo ri mundu mwithi ni etikire na atige influence ati ya kuoneka ati ndirenda guikara githemba giki wina gathutu wina tai kana kuoneka na mitandao-ini kana kuona mawira maya tari magiko gutire mbeca ya mundu uria ratinda na buruni na wiro na mundu uria ratinda office ithuothe twathie supermarket mugate okorwo ni ciringi 100 nduragio ciumako koguo ayuthi ni metikire na kwina opportunity nyingi muno nginya miena yegie urimi no ayuthi ni metikire kuruta mawira maria mekuo na no ma scale mawira mau na njira nene kuhuthira technology totaru mechanic ugereire through system ya githomo ndigukorwo ejua kari iria tuwi igukorwo ejua kari packaged in a very good way taruo mothi uyu ungithie ta Auto Express it is still mechanical work but ugirora packaging yayo mundu wothe ugutwara Range Rover ugutwara Fit ugutwara na urihio premium no murutire wa wira no uri omwe thufana no iri emwe afroni no iri emwe tora mundu wike ni jua kali Pro Max exactly tugutware kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria gicigo-ini kia Banana tunyitana mwandiki twa mohoro gitu Charles Kuga wa Kariuki atutaririe kana atumenyithie uge wa onjoria anini gicigo-ini giki gikunga Charles aikone na tuigwa tumenyithie uria andu ethi marauga iguru rigie biashara na onjoria mwena ucio wa Banana Kiambu Tereti njega muno muratwarithia na mbere ku studio no na kuo guku matura-ini nikuo githii gikoragwo gigithia nikuo githiururukagira na taru kwa muhiano njerete wabici-ini ya MCA wa Gesha Tigoni ward guku ni Limuru kaunti-ini ya Kiambu kuria tutunganite na mbeu njithi aria to muthi makoretwo makiroka wabici-ini no guka kuona kana ni mekuona mweke wa wira either thoko-ini iria irakwo ni thirikari ya kaunti barabara iria irakwo ni kaunti kana tabarira-ini iria ciareirwo guku matura-ini ni thirikari hihi ukonjia na ritwa ria kunjira ukite guku maita maigana na ni uri urona wira asa ninge tawo Josephat Kamau wa Bui na ingi manzi ta Kamau wa na nyine njukite maita maingi muno haha ofici-ini no na nä må ndå må nini rä ngeyåria ciåria nyingä ngoria tono tå rererwo mawä ra rä hau må thä nä ngå rokete na gwatuä ka tweterere na twakira tå kerwo tå tirathiä wega nä nä ngå ria thirikari ä tå rore tondå tå tiraikara wega nä kä wakora tå kä rå ngana na twä kä te kothi hau niä no njake no nä njå kaga gå kå no rä u ngerwo horere nguhorera nginari sawa
na ngunyitanira na MCA ino okoke oguo ona itanaria nake okoke oguo njire atiriri thirikari murakinyukia makinya mariko gutigirira andu aethe ni mona mawira na ni uritu uriku wiho uria murenda higo gucariria aja. Kwa maritwa njitagwo Ngaruya Patrick nĩ MCA muthure wa itura rĩrĩ rĩa Ngeca Tigoni na njuge ithuĩ ta kaunti ya Kiambu nĩ tũkuĩte mũrigo na njĩra nene tondũ nĩ chairman wa wĩigithia ũgendi na biacara na twĩna mũbango wa kũmahe kĩndũ tũreta GNUA Fund nĩgetha andũ aya tũkamahe kĩndũ gĩtagwo seed mambĩrĩrie wĩra. Tũracoka tũrauga tondũ kaunti ĩno itũ nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkũrĩte na gwĩciria ũhoro wa anake thĩinĩ wa polytechnic citũ ciothe cia kaunti nĩ tũrarehe macini cia cabros cia gwĩkĩra cabros citũ ciothe mataũni-inĩ na wĩra ũyũ tũkũheana kĩitũ ona ndũnyũ iria citũ tũraka ta rĩu ya gũkũ Ngeca thutha wa wiki igĩrĩ nĩ tũkwandĩka makĩria ma anake 200 wĩra ũcio wa gwaka thoko na twarĩkia thoko icio bado nĩgetha tũtigĩrĩre anake aitũ me wĩra kana nĩ marekĩra ciringi mũhuko nĩ tũgacoka tũmahe stores kũu anake na airĩtu na atumia tondũ tũrenda gũtigĩrĩra andũ aitũ a Ngeca Tigoni nĩ mekĩra mbeca mũhuko. Kuri na mawira maria thirikari ireranira nja wa bururi mau hihi ni mureheirwo fomu iria mangĩihũria nĩguo okorwo nĩ matereba marendekana kũu nja okorwo nĩ andũ akorora mĩciĩ kana atungati a mĩciĩ hihi magakorwo makiona mĩeke ĩyo. Ũndũ ũcio no njuge wĩho na njuge ona ta gũkũ gwakwa wabici ndĩ na fomu cia andũ arĩa marenda gũthiĩ kũruta wĩra na mabũrũri marĩa ma nja. Twĩna project ĩno ya affordable housing anake aitũ nĩ tũkũmandĩka wĩra kũu mũndũ wĩna kothi ya moko bundi wa thitima wa maĩ wa maũndũ macio mothe tũgĩka affordable housing tũgũtigĩrĩra nĩ anake aitũ mararuta wĩra ũcio. Mheshimiwa kĩũria gĩakwa nĩ kĩu na nĩkĩo anake aya marateta nĩ mũramerĩra ũguo no athiĩ hau kũria wĩra agakora ndakuoywo no wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ acio kũu nĩo mararuta wĩra ũcio? Nĩ nyambĩrĩirie mũtaratara wa kwĩra jeshi na airĩtu arĩa mena hinya moke haha wabici meyandĩkithie nĩgetha niĩ mwenyewe ngoya list ĩyo ngatwara ngaiga nĩ arĩa maimĩte Ngeca Tigoni tondũ mathurire nĩgetha ndĩmarepresent tondũ rĩngĩ mũndũ angĩgĩtwara hau site nĩ ikoragwo na ũhoro wa precaution na ũhoro wa security no niĩ nĩ ngwĩtĩkĩrio kũingĩra hau na nĩ ngũtwara marĩtwa mau rĩu kĩrĩa niĩ ngwenda mũndũ eke nĩ angĩkorwo mũndũ ena kothi yothe ya plumbing ya thitima ya gwaka arehe marĩtwa macio wabici nĩgetha niĩ ndĩmoye ndware kũu guothe kwĩna site citũ tondũ na tũkĩrĩ na site ingĩ harĩa Red Hill ya Safaricom na nĩ kĩrĩ na site ikĩrĩ na wĩra mũingĩ. Nĩ thank you mũno nĩ atĩ gũkũ kũrahana tarĩ hĩndĩ kũrakwo na koguo mawĩra marĩa maingĩ maroneka gũkũ nĩ ma mĩako na koguo mũndũ wĩna kothi yake ndareyagia no ona thengia wa maũndũ macio mothe kũringana na watho na mĩtaratara toguo MCA auga wĩgiĩ site iria irarutithio wĩra kũrĩ na anake nao makoretwo wĩra wao nĩ wa gũkĩra gũcaria wĩra na mau mothe hihi mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩyo ĩyo ya gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka na nĩ mekĩra mbeca mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Ngeca Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengi mũno Charles nĩ riboti ũcio nĩ uge wa andũ arĩa makoretwo makĩhanga kana magĩetha mawĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩnene mũno kana nĩ kĩingĩ mũno na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma andũ aya makorwo makĩrũrũngana. Hihi mbere ya tũikĩria Wambui ndenda kũria kĩũria kĩgiĩ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya na ngũroraga ngona ũrĩmi ũcangagĩra gĩcunjĩ kĩa 33% ya GDP ya bũrũri wa Kenya na ũrĩmi ũyũ wandĩkaga gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa andũ arĩa maikaraga kũrĩa icagi-inĩ kana matũũra-inĩ rural population. Nĩkĩ tũngĩ package ũrĩmi atĩa nĩgetha andũ ethĩ makorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi? Okay. Wa mbere nĩ ũrĩa tũramathomithia na ũrĩa tũraikarania nao mĩciĩ-inĩ. Niĩ ndĩraririkana rĩrĩa ndarĩ mũciĩ tondũ nĩ twarĩmaga mũno na ngwĩciria mami nĩ arakĩona mũno na agĩtwĩra mũgũnda atwĩra ĩno nĩ kothi wambe wĩikie mũhuko ũtanathiĩ kũgĩa na kothi iria ingĩ na atwĩraga atĩrĩrĩ nĩ gũka gĩtaraire atĩ kothi ĩno wĩnayo rĩ no ũhote kũmĩhũthĩra ihinda ũngĩhũthĩra kothi ĩyo. Koguo packaging rĩrĩa ciana ici irathomithio
uhoro wa urimi ni very important. No ria tuthia tukionaga tondu rimwe turona ringi ni tunogire muno muciari no kurimi ararimia riu we ugoka umenete wira ucio ate urageria kuruta wira ate ndukano kore muthenya no mwate ni ureko wira wa kurima. Arafu taru tha ici ngirora uria farming yukite mathukuru-ini tau thukuru iria turathomithia ciana ri uthio gakora ni cire farming club. Ate he muthenya marathiuruka makona ng'ombe magathie kuria ni uthia ukakora kundu nginya ni meka tours cia farms na uremi ukahota gu package in such a way ate ni ukuoneka ni ukuona mbeca. Twathia tugakora ringi mundu arakama ng'ombe imwe ikamuherita 5 iria ri ona ritiraigana. I have customers direkera mathafu mundu na nguku 100,000 ungi wakore na broiler 50,000 koguo uremi uria ugatwika livelihood ya mundu hamwe na family yake na akaruta mawira manene muno ni undu waguo. Koguo first of all riria turamathomithia ri tumathomithie positivity ya wira uria wakeri reke mone andu mararuta wira wa urimi makawenda na maga thrive urimi ni ucio nigetha nao mahote kuruta wira. Wagatatu ri tariu tha ici tungirora tariu ni ndirarora Inoro ngwiciria mugambo wa murimi ngiona mahostete mwana ki ureka seedlings ni mundu munini na ageka seedlings nyingi muno na agathie even to get awards. Reke tuthie tushare content teyo ati nigetha mundu uri ari no ecirie kuruta farming ta biashara kabisa. Murugitwo Kim ogwa gweta ri tondu nyona tukirigithania urimi wa kiriu agribusiness ukihania na traditional farming na nikio andu ingi makao mari discourage toguo arahena muhiano wa ng'ombe imwe tondu tene tugikura muciari akoragwo na ng'ombe imwe kana igiri ugakora urimi ucio ungiwikira mathabu na ni hathara. Urimi wa kiriu andu ethe mangiuhimbiria tene getha hakorwo na umithio. Undu uri ngiuga ni atiriri andu ethi one of the biggest challenge tukoragwo nayo ni information gap. In this sense tariu tikuga ati gituka involved na maundu ma urimi tugerege jekete IT no thondeke systems cia urimi twanona andu marathondeka nginya soil testing kit ira kuhe immediate response immediately ati ngoya tiri ugekira handu kamacini-ini igakohota kunjira pH ikanjira maundu mau mothe kanjira tiri uyu ri no hande mathibina njiga no hande thukuma kana no hande kiria kingira nikio gikuma wega na wahanda kinari gitikuma wega. Koguo ndahuthira githomo giakwa kia IT kuingira into sector ya urimi. So ndurarira kuga ni atiriri ni opportunities iriku kuringana na skill set cia andu anini iria tungihota ku leverage thiine wa urimi. Taru de family cousins yakwa maturite urimi miaka yao yothe no ru uria mekire ni ku unbundle. Taru tuge farming is ni kindu kinene unbundle tare different products omarimaga indo iria cia gukura na minimum ya mieri 3. Koguo we oene arime dania arime Chinese cabbage arime muri arime koni arime icio na thoko ciao ciothe ri cia Nairobi Parklands. Koguo we ndarenda kurima mbembe ndari interested na nguku ndari interested na maundu maya mangi mothe. He has unbundled the whole farming sector akoiganie kanici gakwa ni gaka na gaka niko ndire aka niko ndirenda. Aya ungiagathie kuiga atire ni ndirenda undu ungi ndirenda nguku na nguku ici ri agacoka ru aka embrace ginya technology ati ni rahota kumenya nguku fulani rumu fulani kwe ginya andu mena apps ati temperature ni a certain temperature yagirwo gukorwo na certain temperature no ni ongererwo ino ni iko atia irio cia nguku igathimwo na kiwango kiria kiagiriire rahuthira technology kama maundu mau mothe. Koguo ri these opportunities ciekuo no kiuria ni atiriri ni ndiramenya ingi unbundle urimi
nyingire ha kanici gakwa ni gaka nigetha ndengeranie na kona nigetha hote kugacira tondu opportunities icio ciikuo to nginya njike urimi wothe na to nginya ni ng'ombe ngame no urime ko ni nguku eika taru kwa andu mundu igaga ndeithagia nguku ya kienyeji peke yake na ndarenda undu ungi na riu athi riu akora riu ko ni ta what they are doing ko ni mentorship kuma production process yake na githomo giake giothe ni kumenya atiriri ndajiriria nguku ici cia kienyeji eventually nginya mwisho wao nginya thoko nginya cost nginya kiri arathie na line hiyo peke yake. Asante. That's the thing. Thank you muno. Tobo tugikia mukirore ngi wa studio wabwiriro ne thagathagite wega na ne gukorwo gitutwara kure matura-ine wabui. Nĩ ngatho Muchoki nĩ gũtũtereba wega na ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku ndenda ngũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira twigue aikari a Murang'a uge wao nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ wonjoria na makĩria mũno harĩ andũ ethĩ. Wachira angĩkorwo nĩ ũranjigua Boi nĩ ngatho ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya uge waku tũkĩmũrĩka ũrĩa biacara kũrĩ mbeũ njĩthĩ onjoria kana onjoria nini ikoretwo ikĩmatwarithia ngwenda kũnyitanĩra na o ũmwe wa mũikari nĩ ũkuona haha nĩ kĩbanda-inĩ gĩake akoragwo na wĩra wa kwendia nguo kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV ũtwĩre hihi tiga thaa ici harĩa ona ũtanakinya harĩa biacara irũgamĩire hihi kwambĩrĩria kwa biacara kwĩ mũndũ mwĩthĩ tawe gũkoretwo kũhana atĩa hihi? Hamarĩtwo njĩtagwo Kendi. Hamarĩtwo njĩtagwo Kendi ndutagira biacara gũkũ Keno. Thaa ici biacara cithũkĩte mũno, biacara ti njega. Kwĩ mũndũ mũnini ũngĩenda kwanjia wĩra wa biacara ti mwega ona hanini tondũ economy ĩthĩ mũno. Ona mbeca customer tũtirona, gũtirĩ biacara, wĩra ũrũgamĩte still. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. No kiuga hihi wĩra ũrũgamĩte ũguo kwĩ mũndũ gwĩciria hihi na nĩkĩ bado no mũthiĩte na mbere na kũruta biacara ici? Ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na kũhingũra tondũ tũtiragĩte mwĩhoko tondũ no tũra expect maũndũ nĩ makwagĩrĩra tondũ bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte thaa ici maũndũ ti mega ona hanini ti biacara ti mĩrĩre-inĩ koguo mũndũ kĩrĩa arathũkũma ũkamba kũgũrĩra ciana kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ biacara ona thaa ici tirathiĩ na mbere cirũgamĩte ũguo tondũ nĩ gũkorwo kĩrĩa ũrathũkũma nĩ kũrĩa ũrarĩa ndũrahota kwonjorithia wĩra koguo ithuĩ nĩ tũroria ũngĩkorwo kũndũ kũngĩthiĩ ithuĩ tũrorwo andũ a gũkũ no kiuga mũroro hihi thĩna ũrokĩra ha nĩ agũri gũtarĩ nĩ magoti mongereirwo kana thĩna wĩ ha hihi? Thĩna ũkĩte nĩ ũndũ wa magoti kuongererwo tondũ ta wathiĩ kũrĩa tũgĩra nguo icili ũrathiĩ ũgakora nguo ĩrĩa ũragũra 500 ũramĩgũra 1000 woka haha wera customer nguo ĩyo nĩ 1500 customer akamĩtiga ũkaumania na gũikara ũguo tondũ wa mbere igoti nĩ rĩthiĩte mbere gũtirĩ na biacara njega ona hanini na tũtirĩ akenu ona hanini. Wambui njĩtĩkĩria angĩkorwo mũhũri wakwa wa mbica no akuonie mũtaranda ũyũ wothe wĩna biacara itiganĩte na makĩria mũno cia nguo njĩtĩkĩria tũnyitanĩre na mwonjoria ũngĩ o haha karibu sana gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku nĩ ũgũtwĩra nawe wendagia kĩ na hihi no ũrũgame ũngĩtĩkĩra thengio no twĩre hihi biacara wendagia kĩ na ikoretwo ihana atĩa hihi ũkũrora haha? Yes. Hamarĩtwa makwa nĩ Gĩcana wa Kamau mũhũri biacara gũkũ itũra rĩa Keno toguo mũrona nyendagia nguo cia atumia nguo cia arũme indo cia mashades mwena ũyũ nĩ twendagia bagi na off late tũkoretwo tũkĩruta wĩra ndũrĩ igũrũ mũno ũrĩa thĩ but tũrahope no ũkwagĩra. Kwĩ mũndũ mwĩthĩ wĩ handũ ũrenda kwanjĩrĩria biacara hihi teno kana terĩ ĩngĩ wanjĩrĩria wa biacara kũrĩ onjoria na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ ũkoretwo hana atĩa? Wambĩrĩria wa biacara kahinda gaka he mbeũ njĩthĩ mũndũ ũcio nĩ ekwenda trainwo hanini rĩngĩ oke handũ ta haha amenye ũrĩa mũrutaga tondũ wĩra nĩ mũritũ rĩu no nginya ũkorwo ũkĩmenya kĩndũ kĩrĩa ũkwendia na kĩrĩa kĩagĩrĩire na sales irakorwo ciĩ thĩ mũno so ona andũ aingĩ tũrategemea na goodwill ĩrĩa twathondekete hau kabere. Na gap kana ithenya rĩrokĩra haha hihi nĩ magoti kana nĩ mbeca gũtarĩ kana thĩna ũrokĩra haha hihi ũkĩrora? Mbere yambirie gũka thĩna wambĩrĩirie na thirikari ĩno yoka hau kabere kwarĩ kwegega hanini tondũ ta haha tũrĩ rĩrĩa twakoragwo tũkĩruta na thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩho ya Mheshimiwa Uhuru haha ũguo nĩ wonaga ithuĩ na tũkĩhinga
twahingaga wĩra kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ na thaa icio tũkĩhinga hawkers nao nĩguo nao makoragwo maetereire ũhingia wĩra nao moke mare mawĩra mao nao makahinga wĩra kuma thaa 3 thikũ ici tũhingaga wĩra thaa 1 ona hawkers nĩo mambire kũinũka tene na tũtimonaga rĩu. Nĩ ngatho mwiroreri wa Inooro TV nĩ weiguĩra ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria gũkũ kwa Inooro TV nĩguo tũkorwo tũkĩgĩa na matemo ma mohoro ĩndĩ nĩ tũgũcokereria na Wambui thĩinĩ wa tabarĩra ya uge ũyũ kana uge waku thutha wa gũikĩria. Na mwirire mugura irio cia Joy Max mukimona ni sothi. Giatumia ri gitikayo kiarara. Boss, nyagera kamusara. 36 liters. Warutheria ciringi 50 icio ni ngiri ĩmwe na magana manana. Mweri ũmwe nĩ ciringi ngiri 54. Ndukataka hiyo nyongera kamusara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Mwana wakwa, reke ngutigire uge wakwa kuma ngoro-ini. Ndi munini ni ndari na indo nungirie maisha itekwibanga muturire-ini itekurora maisha makwa ma rucio. Mwana wakwa weigire muriru niguo ndukanerire thutha-ini ndukanariganirwo ni kuhe rika riaku mataro maya ndakuhe. Dial *811*447# to get mwana wakwa. Maria tukuharĩrĩirie Inooro miaraho. Mihango ya kũmba werũ commission ya ithurano IEBC kwanjĩrĩria thutha wa watho mwerũ gwĩkĩrwo kĩrore. But now is the time. The country is at a crossroads. Can we, for a beginning, even in order to bring the country to normalcy, can you, Mr. President, order the Inspector General of Police, if he doesn't resign, can he remove the police from the streets? Can the army get out of our streets and back to the barracks? Atongoria a Azimio kũria President eherie borithi cia kũng'ethanĩra na arũrũngani barabara-inĩ. President gũtetera ikinya rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ ma bũrũri thengia yayo kũrũgamio nĩ igoti. Na mandagĩtarĩ arutwo kũrara nja ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩenda mathikĩrĩrio. Kinya ciana mĩciĩ-inĩ yaire atumia nĩ morire. Mambe matererie nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njohi. Andũ aitũ kwĩna mbu matũra-inĩ na ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Okorwo ndĩ na wĩra ndiũ kana he ũndũ ũngĩteithĩka. Ciana citũ kuohanda citakinyĩtie mĩaka. Mĩrimũ ya meciria. Biacara citũ kũhotoma. Customers nĩ makũra kana matige gũka kũgũra. Na njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Maya mothe magatũhinyĩrĩria. No tũkuga atĩrĩrĩ, ũkai tũikare thĩ nĩgetha twaranĩrie.
Toka kunyita ugeni o ringi hari kireka ria muthia ria uge waku muthenya wa umuthi na tukimurika hau kabere tuma kuria county-ini ya Murang'a na nitwaigua onjoria ku marauga ati biacara iri othe guciria kiuria riu kiria giguka ni kuga atia angikorwo turauga kuri biacara turauga biacara iri othe ona ukaigwa makiuga ona hatita hari bata riu wa gukorwo mundu akiambiriria biacara tondu hatiri kindu marona na kiria wona ni kuri uraria angikorwo gutiri biacara na mawira ona makwandikwo gutiri ni kuga atia kuri andu ethi ni kuga maundu ni marito muno tondu angikorwo ona gutuika ni hinya muno andu ni hinya muno uigwe mundu wa biacara kiuga ni kwega andu maugaga uria gwikuritu na ndikeka ni ku discourage andu aria angi matikae kwa into the no gwiciria wathikiriria ucio ni waigwa auga ni kuritu makiria na ni matondu ona twagithoma ngathiti ona atoria riu gwiciria news iria nene muno ngathiti ni cio muthiri ni ati KRA aria monganagia igoti ri mwaka uyu wa thirikari urathirire 30th June ri matinahota kwa chief target iria ya ungania wa igoti na maramisire target na bilioni 267 na makauga gitumi kiria kinene marahotire kumiss target icio ri ni kuonania kambuni imwe ni ciahingirwo kambuni iria ciagereirwo gukorwo igithondeka faita nigetha irehe corporate tax kana igoti riria rihagwo ni makambuni ni undu wa faita kambuni icio itinathondeka faita nene koguo magoti maragwa na kambuni ta iria ci manufacturing na kiri kambuni rega faida ya kambuni igwaga niki igwaga tondu matinahota kwendia indo nyingi na niguo onjoria cio Murang'a maroiga gutire na customer flow andu aria maroka duka-ini ciao kugura indo ri ni manyihite na manyihite niki tondu disposable income ya Kenyans ni gwite tondu ni tuge ru ongoro ni tarutia wira ri andu aria ru marihaga pay as you earn ri the take home pay yao ni yanyiha na no amenya aruti muruti wa wira ni tuge for example ta hau Keno itheti district headquarter hena alimu haria andu aingi muno mandikitwo riria disposable income yao yanyiha ri noguo uguri wao wanyiha na riria uguri wanyiha ri gutire hindi muonjoria mundu wa biashara angiongerera aruti a wira ithu tutiraga wagi wa mawira mangikiuma ko angikorwo biashara iria ciho sales ciao cithi tondu wambui mundu ongagirira aruti a wira niki ungianjiriria biashara wi wiki toguo acio me hauri wone ni urahuma muno ri niguaga na ni ngwenda muteithia ukongerera muruti wa wira wa keri ongoro ni farming iyo turauga ri wanjiriria na nguku 200 ni wakinyia nguku 500 wone he uro ni urahumia ukandika muruti wa wira koguo ri riria mihuko ya Kenyans yathie huthite ri nikio sales ikagwa employment opportunities ikanyiha na mo magoti makagwa koguo gigakorwo gigithiururi na nikio andu aige turona thirikari riria rauga ati ni tukungania 2.9 trillion ri ukona that's a joke tondu angikorwo mawira matirongerereka ri arihia igoti mekumaku na tugikinya hau ni kuri ringi mundu ni tuiga makiuga mundu ndakambiririe biacara ungiko wina undu ungika hi kiuria kiria kingiuka ri ni taru ni ndita wa boy na thaa ici ni ndenda kuhingura biacara ri ni maundu mariku fati gukorwo ngirora angikorwo riu tondu ni uraigua andu makiuga mawira ni maritu hi ni maundu mariku fati gukorwo ngirora gutigirira ati ona ngiambagiriria biacara de na thithi tukeni kareji andu ri hari billionaire ya America itagwo Warren Buffett augaga when everybody is scared andu matirauga ni kuru that is the time to invest tondu wambui gutiri hindi tugokira rimwe kuhuhwo coro
kwirwo ru economy ne yagira koguo riu riria kuratuika ni kuru muno this is the right time to invest tondu taruo ngoro wambuiriria maundu mathukite ri ungienda duka ta icio rent ne goaga andu aria matuikite so discouraged ri kabiashara ta kau no akwenderie raithi ongoro ni mwanake arari na nduthi ne ya murema na ni desperate na fata wa besha ukumigura raithi kuoguo ri when the going is tough, that's the best opportunity to go into business. That's the time to invest. Na billionaire wakauga, when everybody is very optimistic, bubble, maudu mothe, ni kwega. That is the time to get scared. Tondu riu andu acio marorete muniko-ini na riu andu macokaga makora kuoguo ri mundu ratuthikiriria ri acio maheana experiences ciao, so don't be discouraged. Tondu ni tuge andu ni matigite kuria Wambui, andu ni matigite kwihumba nguo, andu ni matigite guikara nyumba, no mugurire ni uthiete thi, muthigurire ni uthiete thi. Kuoguo ri ndugatuike discouraged if you are ready. Na tondu my take away uria kwanja mwena uria ungi uria ukugaga na ni kaundu twovarukaga muno andu aingi maugaga uhoro wa capital, uhoro wa k Wambui risk iria nene ya mundu wothe urajiriria biashara ni kwaga umenyo. The biggest risk ya kwajiriria biashara is the entrepreneur risk. When no cash book nedo, no yona statement ya M-Pesa no hote gwithomera statement ya bengi. Tondu ni njugaga utari no menyo mbeca ciaku cikura na ihenya muno. Ati tondu muciari no hoti ni akwira nie ni ndirarikirie college na ki urenda kuigirwo saruni ni ngiri cigana mugathie mukariha good wiru na ki ukanengerwo ngiri 50 na hindi iyo ri ona ndui HR andu mandikagwo atia tondu saruni rungikihingura wi wiki ndui account ya bengi hinguragwo atia na statement ya bengi yo wanengerwo iroragwo atia ndui uhoro wa gucomply na taxes tondu Wambui wanjiriria biashara no mwako umenye no wanyitana na watho. Koguo the first thing ignorance ya entrepreneur ne risk iria nene ndugeke undu toi tondu Wambui niguo njugaga atiriri ukienda gutuika mwalimu uri ithe to mwaka ugithie college ukienda gutuika nasi ithe to mwaka ugithie college ukienda gutuika plumber kana mechanic no mwaka uthie we urenda kuriski besha ciaku enter in entrepreneurship utambite guthomera niki guoguo na nikio arutani aria me mwena uria me na bata we capital we nayo but do you have entrepreneurship basic new shioi cia bookkeeping because if you don't know you are setting up yourself for failure. Koguo it's true economy is a bit down but don't wait for economy to pick up kwajiriria biashara. The time to do that is today. Ni twari uhoro wa mundu renda kwambiriria na ringi nie Wambui ndi ni nyambiririe fatie kumenya atia haria ndi tha ici ni ngugeraga thutha how hedaga a lot of courage na nie niguo njiraga andu ndukanaigwe thoni no the society expectations ya society twaragia uhoro wa success na tutiendete uhoro wa failure. Riu wonaga mundu atindaga kabiashara agigakiriria biashara nura struggle kuriha rent ona muruti wa wira ndurahota biashara yo ne yari ya ng'ombe ndejuria tuma ofu ya nitukuragia besha iriaga besha atia tigirite muno gutuika wi ya failure na no twamwirire ndangitobora ukendia mburi
ugathi ukwendia kea o gitindikiriria biashara yo kugeria kumicokaniriria koguo Wambui mundu ni agireirwo gukorwo ena courage ya kuga this thing is not working, you have run your lessons, close it down. Na ni wega ndugeterere biashara ihare biu miendie itanahara biu. Taro ni Wambui akio njiraga andu ndukanagure matatu irugamite ngianjiria biashara yakwa ya mbere yari ya kugura matatu ndagurire ke matatu kirugamite to nikendio raithi no ngikona ngari irugamite mundu ucio ni kuremwe muremete no koguo we ni thina ungi wathie kugira koguo ri mundu atuike mwara biashara wona ndireka wega ri sell it na ndukaiguo conokete ati andu mekuga atia it is your life and think of something else. How no nyende tuthathaurire niki gitumaga niki kinene muno gitumaga biashara ikwe? Wa mbere ni ignorance ya mundu uri uratwarithia tondu andu aingi meciragia waheo capital na wethe nyumba wanjiririe biashara ni uguo no mwaka ukorwo wina umenyo iyo niyo challenge ire koragwo ya mbere biu kiria entrepreneur ignorance na mundu kwaga financial literacy kumenya biashara the basic business skills kiu nikyo gitumi number 1. It's not lack of capital. Ono ngithoma mafuku capital ekoragwo reason kindu namba 5 umenyi wa mundu uyu hana atia taru tuge anake aria maraingira nduthi-ini ri tondu mundu ni arikia thukuru na aciari aku makwira ndugitwarithagie nduthi ta ng'ania ukerutira estate-ini barabara squad ciganona ndunathie kumenya traffic rules na ki utathiete wiki imwe ri ukagiriria kuguithia customer aku ukagia na accident kuoguo ri the reason number 1 why businesses fail ne lack of financial literacy ya the entrepreneur kindu kiu kingi gia keri ri ni ati ni waremwo ni kwendia tondu andu ni maiginoaga muno uhoro wa kwendia uhoro wa sales and marketing ni njugaga ingicoka university ingithie guthomera sales and marketing tondu no ukorwo wina the best product in the world no do you kwariria customer nigetha magure kindu giaku of course maundu macio mangi ni maundu ma licenses na ki koguo turoiga atia o turia tu mwena uria maugire ati ndukunidi mbeca nyingi muno kwanjiriria undu weri ukianjiria biashara ukeyuria ni atia njui uhoro wa entrepreneurship. Ni njira njega muno ya kuhinga tabarira itu ya uge waku muthenya wa umuthi na mwena uyu wa studio tuma na mutaramu wotonga mundu gwitwo Samuel Wainaina akoragwo agituteithiriria guthathaura maundu matiganite megi wonjeria na riu ihinda riri gutware mwena uria ungi we mucoki tuigue nao mekuhinga na njira iriku. Thengi muno Wambui na ithue ihenya turikie mwena uyu ndenda kumuria kiuria kimwe muri inyueri ni maundu mariku matatu mundu angi consider nigetha biashara yake ndikahaguke kana akianjiriria biashara. Okay wa mbere riu riria mundu ambitie biashara of course riu ni akimenyete na capital biashara iriku wa mbere ngiuga consistency kwaga gukua ngoro ati biashara ndicokagia na ihenya koguo ni ugukora umuthe dinendia rucio ni ngendia kwaga gukua ngoro koguo ugukorwa ati ni ukuruta wira ucio over and over until upasavie ginya wira ucio ukureri iyo no njuge ni wira wa ni undu wa mbere wa keri no njuge uguo my friend Eiga and that is the truth ati most of the businesses ishiguaga ni kwaga entrepreneurial skills koguo githomo gia kuruta biashara ni very very important tani njuge atiriri riria ndambire wira wakwa mathabu miaka 3 we ndiahota nginya kuriha rent na ngathumbuka muno niki kiratuma nemwo ni gukura riria ndathire program ya mentorship hau niho wira wahotire gukura tondu hau niho ndathomire sales and marketing githoma horo akugia na niche market maundu maingi koguo ngibangirwo hau na ngihota gukura and mawira marikuo andu anini marute wira na biashara ciekuo matigakue ngoro biashara ciekuo na ni nyingi. Asante. Kimani turikira maundu matatu mari ngiuga nie ni number 1
no njuge nĩ customer mũndũ amenye atĩrĩrĩ tuge for instance nendagia nguo cia arũme mũndũ rũme wothe either wĩ Kenya kana wĩ thĩ yothe ti customer wakwa koguo menye ndĩrendia nguo cia arũme customer wakwa no kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kĩrĩa ndĩrendia so customer comes first before the product tondũ andũ aingĩ twanjagia na product tutarĩ tũramenya kĩndũ kĩu tũgacoka tũtware kũ so customer product then njoke njuge people in terms of okorwo niĩ mwenyewe ngũkorwo ngĩruta wĩra ũcio nĩ ndĩramenya ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ no ũkorwo na product njega ũkorwo na mũruti wa wĩra ũtarĩ mwega na ndũngĩhota kũmũnyitithia na customer ũrĩa wagĩrĩire mau nĩmo maũndũ marĩa matatũ ingiuga mabata mũno mũndũ akĩendia biacara. Asanteni sana, thank you mũno. Mũkĩrongi wa studio tu hamwe na Regina Kĩng'ũri nĩ incubator no le incubator ni na thikũ 21 nĩgetha itũrĩko rĩgĩtũrĩka ũguo nĩguo mekaga na biacara magacibacĩrĩra igatũrĩka igatuĩka biacara mũndũ ũgĩtwo Japheth Kimani nake nĩ trainer nĩ akoragwo akĩnyitĩrĩra andũ ethĩ na mawĩra thutha wa uga ũmũthĩ ndio andũ ethĩ mangiuga kĩgwatio gĩa kwanjia biacara na kũnyitĩrĩra biacara ĩyo rĩ nĩ kĩrĩko ngwĩciria Karithi harĩ kĩũria anjĩra ngũrie kĩũria gĩkĩ wĩra waku wa mbere wĩta mũndũ mwĩthĩ warĩ ũrĩkũ waumire thukuru ũgĩũka Inooro wĩra wa itonete wĩra warĩ wĩra wa kĩndũ tũtaga transcriptions kaheo mohoro mamereketio na rũthiomi tarwa gĩthweri ũguo ũkĩrwo mandĩke na ũgathikĩrĩria ukandika na Gĩkũyũ kau nĩko karĩ kaira kwa kambere ndoigire kwĩrwo nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya ũmũthĩ ya uge waku kũrĩa tũkũrongoragĩria makĩria ciĩgiĩ wonjoria na makĩria kũrĩ andũ ethĩ ngĩkwendithĩria kiumia kĩega njĩtagwo Wambui wa Macharia na mũcoki wiki ĩno ĩngĩ nĩngenda ũgakorwo ũkĩra mwĩroreri mbĩa ĩrĩaga mbeca nĩkĩ. Haya, nani mbere ya tũrĩkĩtie biacara yaku ya mbere yarĩ ĩrĩkũ? Yakwa ya mbere ndikũrekio guo ndandĩkĩtwo handũ twendagia ndawa cia mĩtĩ. Ndawa cia mĩtĩ? Tũkona twarĩkia ni nani njĩtagwo mũrĩkia wa mũcoki na mĩaraho mĩega tũgũtige moko-inĩ mega Makĩt Mũthoni thĩinĩ wa Inooro mĩaraho. Nĩ ngatho.